Tūmo kumye Yesu Kristo, unene wa Yesu oke. Hamaritwa ni mama Kefibi. Tūgūthoma Mathomo Ma Mitha, Aramithi, tareki 24, mweri wa gatatū, 2022. Ririkana Aramithi ni mūthī wa gūtīa Yesu Eukaristia-inī. Githomo kīa mbere ni Jeremia, kīugo kīa mūgwanja, kūruta mweri wa 23 nginya 28. Ogwa Mwathani Ngai ekuga ū, ūndū ūyū nīguo ndamathire mekage, ngīkīmera atīrī, iguaga uge wakwa, na niī nīngūtuīka Ngai wanyu, na inyuī mūtuīke andū akwa. Ningī mūthiage na mīthiīre īrīa yothe ndīrīmwathaga mūthiage nayo, nīgetha muonage wega, no rīrī, matigana kūigua ona kana magītega matū, no nī kūrūmīrīra marūmīrīire irīra ciao ene. Ona ūremi wa ngoro ciao njūru. Nao magīgīcoka na thutha makīaga gūthiī na mbere. Kuma mūthenya ūrīa maithe manyu moimire būrūri wa Misiri, o nginya ūmūthīrī, ndūire ndīmūrekagīria ndungata ciakwa ciothe cia anabii, tarī kūroka ndokaga gūkīra rūcinī tene mūthenya o mūthenya nīguo ndīcirekie. No rīrī, matigana kūnjigua, ona kana magītega matū, no nī kūrema maremire, makīūmia ciongo, na makīaga na gūkīra maithe mao. We nawe rī, nī ūkamarīria ūmahe ūhoro ūcio wothe, no matikūigua. Ona ningī nī ūkameta, no matigagwītīka. Nawe nī ūgagīcoka ūmere atīrī, rūrū nīruo rūrīrī rūrīa rūtaiguīte mūgambo wa Jehova Ngai waruo, ona kana rūgetīkīra gūtarwo. Ūhoro wa ma nī ūthirīte, nī ūmorīire ūkora ūkoima kanua-inī kao biū. Icio nīcio ciugo cia Mwathani, Ngai arogathwo. Thaburi ya gūcokerwo nī thaburi 96, mūhari wa 1-2, 6-7, 8-9. Icokia: Itìkìra Mwathani tūigue mūgambo waku. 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 O kani tūkūngūye Jehova tūkenete. Tūkianīrīre ndūma itū ya ihiga. Yo nyene ūhonokio witū. Nī tūkinye ūthiū-inī wake twīna ngatho. Tūmwanīrīre na gīkeno. Tūkīinaga nyīmbo cia thaburi. Itìkìra Mwathani tūigue mūgambo waku. Itìkìra Mwathani tūigue mūgambo waku. Gīūkeni tūmo thathaye, tūmo inamīrīre. Nī tūturīrie Jehova ndū, o ūcio mūtobi. Nī gūkorwo we nīwe Ngai witū, na nī ithuī kīrīndī gīake kwīrīithīria. Nī ithuī ng'onwirio atungataga na guoko gwake. Itìkìra Mwathani tūigue mūgambo wake. Itìkìra Mwathani tūigue mūgambo waku. Ūmūthī
nare koro mwete kera. Kwaigwa mūgambo wake, tiga iko miangoro shanyu. Taorea mwekile kumerifa, mothi taorea mware masa. Ko uwero ine, hende ya maithe manyu. Mangeririe, makedaria na mage kiona. Weko wakwa, itikira mwathani, tūigue mūgambo waku. Itikira mwathani, tūigue mūgambo waku. Oku miorogosho nagete yonesia kunesia kumwathani. We mohonokia waisia nasia saja mokira. Shothe ikiugaga oro kumioko wigoro. Mwathani, wewe na ndeto cia muoyo wa tene na tene. Oku miorogosho nagete yonesia kunesia kumwathani. We mohonokia waisia nasia saja mokira. So they kiugaga oro kumioko wigoro. Narenge wasia nasia saja mokira. So they kiugaga oro kumioko wigoro. Uthoma injiri taurea adekito ni mothure Luka. Okumio kurewe mwathani. Neruka kiogoga ikumine mwe. Kurutia mwari wa ikumine inya ginyamira ogoere na idato. Koriro akiruta daimono yume mundu utahotaga kwaria na gukinya atiri daimono eya yaima mundu ucio utahotaga kwaria agiteka kwaria na wandu akirindi magikigega no wamwao makiuga atiri arutaga daimono na hinya wa Berizeburi uria munene wa daimono na andu angi makimugeria makimwira ati amonie kia makiumete iguru nawe akimenya meciria magoro ciao akimera atiri bururi wa muthamaki o wothe ungiamukana andu aguo mahurane oene bururi ucio wacoka gidhaka na o nyumba igwira nyumba iria ingi ninge akorwo shaitani ni atuikanite ehure we mwene uthamaki wake wagitura atia ni undu mukuga ati ndutaga daimono na hinya wa Berizeburi na niere ingikorwo ndutaga daimono na hinya wa Berizeburi kayario anyu macirutaga na hinya wao. Ni odo osyo, aneo magatweka amo tuweri shira. Na olele, ikikoro ni edu tagada imono na hinya wake araki ya gai. Na ogo tweke ateneo dhamaki wa gai omo korereire. Lira modo karao eo hete ido siyake siyo vesia ita. Aikareta mwisho wake mwene, ido siyake siyikaraga itare furuga. Na olele modo ogewe na hinya kolewe eko mokora aka mwotare. Ni eko motunya ido siyake siyo vesia ita. O ilia eho kaga. Na akagayanira mataha maria atahete. Mundu uria utari thiritu nani ni thu yakwa. Na uria utacokagiriria hamwe nani ucio ni aharaganagia. Injiri theru ya Mwathani ni twagukumia we Kristo.